Nĩ mĩhang'o ndũnyũ-inĩ ya Gĩkũyũ, onjoria magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Aingĩ makĩroka kũhingũra nduka ciao na mĩarĩro yao, onjoria arĩa marendia irio magĩkenera wĩra wao, makiuga irio nĩcio iragũrwo mũno. Rĩu nĩ tũrendia gũkĩra ũrĩa hau kabere hararĩ. Andũ aingĩ nĩ maragũra ndengũ, mboco, mbembe cia kwĩigĩra. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda tũikare mĩciĩ, wa mbere matũbunguthĩre mafuta maguta ma tawa, ma ngari na mĩtu na irio na at least kama wanaweza tutumia kitu mangĩhota gũtũtũmĩra kĩndũ ta M-Pesa-inĩ ũguo no tũkene. Ĩĩ kanyamũ ga gũtũrũgamĩrĩra twĩ mĩciĩ. Mũgarũ na kauntĩ ingĩ, ndũnyũ cia kauntĩ ĩno itirĩ irahingwo, nao atongoria a ndũnyũ icio makĩheo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra watho wa thirikari nĩ wakinyanĩrio. Aruti aitũ a wĩra tũmathĩte mathiũrũrũke thĩinĩ wa Kikuyu, twĩna thoko igĩrĩ, mathiĩ thoko ya Dagoretti na mathiĩ thoko ya Kikuyu, matigĩrĩre gũtirĩ na, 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 na mũhatĩkano wa andũ. No twende twĩhoe ona ithuĩ twĩ thoko ta ĩno ya Gĩkũyũ tũgĩe na ũndũ andũ mangĩheo mawatho mabangwo ũhoro wa mĩingĩrĩre ya arĩa agũri arĩa maroka kũgũra, mĩingĩrĩre yao ũrĩa mekũingĩra na mũtaratara, na nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo, makaingĩra makagũra makoima, angĩ makaingĩra makagũra makoima. Marehĩka kũgũra kwĩigĩra mũthithũ wao wa kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo maikaire mĩciĩ kũrũmĩrĩra watho wa thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.